Maguta ugira wahonokire mwaka uriku? 1970. Kwari ri muri cigana? Mweri 25 August. Kwari muthenya uriku? Wednesday. Thaa cigana? Hwaini ugutara. Hĩndĩ ĩrĩa waigire we tore mwathani. Andikira arira. Kuyo ndio muhunu. Ndio muhunu. Niki? Maundu maria njikitwo ni mundu uyu. Yethi no athi. Ndiye ndona. Kaya gwikite atia? Toka munene wa afya. Toka munene wake. Wa afya. Othe athi. Othe kuri afya atuike na akiro nyumba nene muno ya mamilioni. Tondu niki ekite uyu? Mundu uyu? Ndiye na miaka gakundi. Ndina miaka gakundi. Na ndire ndona mundu ta uyu kuma ria ndaciarirwo. Ni atekire? Wewe na ndo 15 mahana Kagoni James Kagoni bururi wa Kenya rugitwo bururi rugitwo Kenya niki no wetiro bururi ungi oyo ritwo ni andu amwe kuheana maritwo oro bururi na uhane kaundu kega tondu uyu niki agwikiire uyu mundu uyu arutire roi athimire thuti ya thahabu na thuti ya thahabu tikiru kingi ni nyumba turaiga tubange muthenya ucio uguo ni kueni atiriri tungithie aria megutuhe utuhe mburi kurigana ura Ngai akurathimite ni nawe Jimmy na ithu no tugukienda kanyamu ona ithu tugetha mburi oro icio cia gwitwara wa Karitu nigetha turugame na family nigetha tukirugame nake nigetha tutigire family ni yarugama ni we gwatuika ni treasure wa mburi koguo mburi munjikiri na munjikirie mburi no wa Karitu nake agathie naki ndararia na niwe turatwara na ni akirire ni kuhuta anga tikuhuta wa muthambie ugetha cigana mburi wewe nikiriu ndenda twambiririe na ndenda tucoke ho atiriri gutuikaga atiriri yambagio mai ni ihenyene na riu mundu nigetha atindikwo no nginya akorwo hena gya gutindikwo riu wa Karitu turakuria atiriri tondu naigua ni maundu maku turabanga ri wina ki tuguikiririe ni nani ngikora itakene ngikinga nguruta naku ndugugietha ukanyamoro kanini nigetha tugutindike ugwetha cigana tauga haha ugwetha cigana ni ukuona 50,000 Nikira mugaire ri ndona ngiona ega no wende kuhikania ni ona ndigitugeta andu aria angi andu aria mahikanite kai gukia makigite drawing gwetio ngika kiria girentos ugika drawings ni ugwetio drawings ni witagio ciringi 180 he customer okite gwitu wabici ndiraheaga ungi rugano rwira oka wabici aigua drawings kimera ni akenjuri ingioka na ciakwa kimera ni sasa akiuga tareke andore andu aria macoraga kimera hatire na thina mwana wacigia uke nacio aithia ikingira wabici ya mbere makoragwo haria apahirwo na no arata itu agithia ikirwo drawings ri ni 650 akiurio gucora akimoria gucora kana gwaka gucora kwa wiki gucora gwe wiki akiuma hau agithia hangi akirwo na kuo ni 550 riu aragicokiria horeiria uria nyamu iria na ithe to mugicora tondu ithuĩ rĩu tutikaga tugaga atiriri tono ithu tugugwakira ri so tukagutwara kuri iguru nikio ndendo differentiate ni riri ni hena drawings mugaga icio already mutikorihia tondu mwena cio na gwicira hau niho customer igire mundu umwe kana ri mangihigicika marigo mone tari ciothe ungiuka ucagure citu uki ucagure irio ithuĩ already tucorete tondu ni tukuonagia uge nderiririe no ikwende iyo tutingikurihia tondu ni tugugicorete rugama tutongorio hore cai ndigire mundu kohoya to no ciugo cia kiweta ni kia kuga uwe yothe ni kigote abo ikire wa Karitu nigetha njuke ambe hoithie yothe ni kigote rugama hoithie nigetha andu matigatinde rugama hau ni wega muno uria gugweta amundu ni atikiririe to fatani cigo ndiragweta nauga atiriri mundu ugo to Kagoni koko na andu ta 15 mahano bururi uyu wetagwo Kenya ungitwo ritwa ringi no cari ritwa ni mundu uyu maritwo riu nikio nitwacokia ngatho nikwamukira cari una ngatho na he tugikire hingo ya gucoka na kuria
eto kinye gucoka na kuria macoka gucoka na macoka na thayu na roje ma atuthikireria magote tondu uyu ugwetwo wa karitu na rutetwo gitomba-ini kiritu gitomba atangikeruta ginya miaka igana na ni arutwo ni Kagoni James Kagoni amuruta gitomba-ini kiu na andu ni meona irio guo tunona muci uyu riu ukorona kuhana tauni ako ni moyo na ga tauni ona ni gutaka ukira tauni kwa micoko ni akoto uno eko imege muno ni gitoko goco guo na mundu gitwo Kagoni ato gucoka na kuria acoka Tharama na mweri cio irerwo nijia akimeniciga kana uhoro wa ma agako o wega na agacoko o wega uguo nigo ndagoca na ha ni gacaitu gake ni andu gacaige to mugeni ona irio cia kuria ciothe cietagwo mugeni iyo ni mugeni irio kamenyaga ni mugeni irio ituraga nda icia matagika igeka ati na mundu angiaga kuria mundu tararia akwa njira ya gwika ati ya kuhuruka oguo tokende kurua cika kwi Tharama na ngene ndacokio guo ni ndiro ndungitagweta